Sana Rachel Njeri, rwimbo rwitagwo hau he mutharaba. Nasema lazima ukuwe na tigiti. Yeah, you cannot just bump. Yeah, najipata tuko kule. Haitawezekana basi. Na tigiti ni your deeds and your acts. Yeah, how you treated your brothers and sisters. Uliwafanyia na uliwatendea nini? Ndio unaona sasa. Matendo yako yatakufuata. Matendo yatakufuata na wewe kĩrĩire thĩ mũno. Ũkĩmĩkĩrĩra mũno. Ndũgakorwo na tigiti. Acha. Ndũgakorwo na tigiti, nĩwakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa kũharagania magego. Na kũnegenia vita for nothing. Atigua nĩwe ũkoragwo Ihingo-inĩ cia kũigwo. Atiwe njiguaga atĩ nĩwe ũkoragwo na kĩrĩa. Nĩwe njiguaga atĩ he is the one standing at the pearly gates. They are in Ihingo-inĩ. heaven. Yeah. Na no wega, ũikaraga ũrĩa kwagĩrĩire. Nakaa kama mtu mzuri. Ambaye unaepukana na maovu. Ituĩkaga atĩ every other time kaũndũ kangĩkĩka nĩwe. Nĩgũkorwo ũthiaga ũkaigua, ũkaigua kaũndũ geke ũgeciria ũkambia kũria na ti ng'ania. Ũngĩkorwo ĩkĩte ũguo. Ti ng'ania ũngĩkorwo ĩkĩte ũguo. Tondũ you are known. Maũndũ marĩa metagwo evil. Maũndũ marĩa bad. Maũndũ marĩa moru. Maũndũ marĩa matakenagia andũ. We unakuaga yule akobaya ako pale. Yeah, he mũndũ, ũranjũririe mũthenya ũngĩ, aranjũria how much is enough. Ndamwĩra ona niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ atĩ athuthuria matũraga mathuthuragia. How much is It has never been enough. How much is enough? It can never be enough. Thĩna nĩ ĩkoragwo ĩ funny mũno. Thĩna nayo rĩ. Thĩna nayo nĩ waiguaga ndiũĩ. Ndiũĩ. No thĩna ũririkane no yaikarĩtwo nĩ Zakayo. Etagwo Zakayo kana etagwo atĩa? Mũndũ ũrĩa nĩ Lazaro. Ũrĩa wacũnagwo ironda, ironda nĩ Oh, gĩtonga. Gĩtonga na Lazaro. Thĩna noyo. Noyo, ti ĩngĩ. No ĩno ĩikarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo gĩtonga na Lazaro. Na gĩtonga kĩngĩ ningĩ nakĩo kĩahandire mĩgũnda. Mĩthabibũ. Reke ciarane. Reke ciare. Gĩtimbĩte kĩonete cuĩte mũthemba ũcio. Yatiragwo nĩ ũrĩa yaciarĩte ĩgatirwo. Na handũ agĩcokerie Ngai ngatho rĩ. Gĩakire gĩkiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua. Rĩu nĩ gũkena. Kwaramia makũmbĩ. Kwaramia makũmbĩ. Nĩgetha, igetha, kĩrĩa kĩmera gĩkĩ gĩgĩũka. Ngorwo ndĩna makũmbĩ ma gwĩka atĩa? Ma gwĩkĩra. Ma gwĩkĩra. Na kũiga indo. Nake Kristo akĩheana ngerekano ĩyo akiuga atĩ ũrĩa onake wĩ igũrũ akiuga atĩa? We kĩrimũ gĩkĩ. Yeah. The same night. I'm coming for you. Rĩno. Rĩno ĩkoragwo ĩ funny. Hii dunia inakuanga ingine ya maajabu sana. Kwa sababu mpango wako waweza kuwa sio mpango wa Bwana. Yes. Kweli kabisa. Yeah, na ndukana makio. Kana ũtuĩke atĩ nĩ ũgwĩka atĩ, nĩ ũgũthuthĩka ngoro. Nĩ kuonaga atĩ hingo ciothe andũ arĩa wonaga matetĩkĩtie na arĩa wonaga ta matamũĩ. Na arĩa wĩciragia atĩ ti itherũ, no ũrĩa ũroraga ũkona, ũkona aya matimũĩ. No ũkona no gũthiĩ marathiĩ wega. Nĩ ũkarigagwo atĩa we na nĩguo ũwĩnyerekerie nĩguo ũrutĩre wĩra wa Ngai. Na no kũhũta Na nĩ ũrahũta. kũhũta ũrahũta, nĩ kũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩrĩrĩka. No kũhũta ũrahũta. Na arĩa wĩciragia matimũĩ arĩa mabataire, ũngiuga mabataire gũkorwo makĩherithĩka. They should be punished. Yes. Yeah. Ũkona no gũtherema maratherema. They are doing well. Ũkambĩrĩria gũtetagia Ngai. Yeah, especially the political class in Kenya. Yes. No, they have a problem. Yes. Yeah. They are still dipping their hands in the honey jar. Yes. They have a problem. Kenya ĩno ndũngĩikara atĩ ũtuĩke atĩ ono ũngĩkorwo wĩ mũthingu mũno ndũngĩcagũrwo Kenya. Aca. Aca. Tũkorwo twaragia maheni. Aca. Tũka ũkera andũ ma. No nginya, no nginya. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Isamaro no ũngĩmera atĩa? Ũmere atĩ nĩũramĩtia gĩtĩ kĩa mũkũrũ-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo na kagucia. Kĩa MP wa mũkũrũ-inĩ. Ũngĩthiĩ ũmere atĩa? Ndĩmere rĩu niĩ ndĩrenda ndĩ mwana wanyu. Yes. Na ngwenda mũngĩnjagũra tondũ Mũngĩnjagũra. Niĩ ngũrĩire gũkũ. Ngwenda mũnjagũre. Mũnjagũre nĩgetha tũrore okorwo nĩ ũhoro wa ta thoko ĩno yanyu. Yes. Ũhoro wa mabarabara. Yes. Ũhoro wa gĩthomo. Ĩĩ. Nĩ gĩacokire thĩ mũno. Nĩguo. Nĩgetha tũtwarithie constituency ĩno na mbere ta iria ingĩ. Yes. Na ũhoro wa kahũa nĩ tũkũrora. Do you think that they are going to elect you? No, they can't. They won't. They can't. They won't. Ah, they can't. They won't elect you. Yes. Tondũ mendaga rĩrĩ, mendaga andũ arĩa mokaga na kĩndũ gĩtagwo peanuts. Yes. Yes. Andũ arĩa mokaga kũmakenia, kũmacanjamũra, na kũmahe tũnyamũ tũtangĩmaguna. To handouts. Handouts. Ĩĩ. Cio nĩcio mendaga. Thiĩ moko matheri, ona moĩ no ũtongorie. Ĩĩ. Ndakwĩrire ũngĩenda kũmenya siasa nĩ kari, no menye andũ a Kenya nao nĩ angĩ. Mamenyaga mũndũ ũrĩa mwega na makamenya mũndũ ũcio tũngĩmũnengera gĩtitũ gĩkĩ gitũ. Nwanyita? Yes. Nĩ gĩathiĩ na mbere. And they know. Atĩ ũyũ no atũtware ikinya rĩu rĩngĩ. No atũtware ikinya rĩu rĩngĩ. Wanajua hivyo. Yes. But what do they do? Methaga mũndũ agoka na cindano. Cindano ũrĩa wa gũtuma ngũnia. Nĩwe methaga. Athiĩ kuoya guoko igũrũ. Magũthecera haha kĩrĩa ũgacokia guoko thĩ. Magekĩra ũrĩa ũtarĩ mwega. Magekĩra ũrĩa ũtarĩ mwega. Magacoka makaumĩra magĩaga kahũa kau matigũcoka gũtwara gĩthitũ kĩu. Manokeria nginya kaci ke mũgũnda. Makaiga arĩte gĩtitũ nĩ gũkuruma kĩrakuruma. Yes. The same. Yes. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu ona thaa ta ici ateti arĩa ona tuge ona arĩa me thirikari-inĩ na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ ciugo ingĩ maugaga. Aca. Aca. Maugaga atĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tuoe kĩrĩa thirikari ĩreka tũmũrehere. Marehaga kĩ? Gũtirĩ. Mboco. Gũtirĩ. Na mbembe. Na ngũrwe. Githĩ tiguo? Yes. Indo cia mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Icio nĩcio tu mamũige haha. Wamweke hapa. Nĩgetha rĩtwa rĩake mũteti ũcio rĩtikaume kanua-inĩ kanyu. Kaingĩ na kaingĩ no karora. Tiga hihi ite iria itakoragwo na anything. Yes. No karora. Ite iria itakoragwo na kĩndũ. Icio nĩcio iheagwo andũ arĩa moĩ gũtongoria. Indo iria itakoragwo na anything. Yes. Icio nĩ ũiguaga atĩ mũthuri ũcio nĩwe, reke mũthuri ũcio. Ta rĩu gĩtĩ tuge ta rĩu atĩ kũbanga ũthoni wa ng'ania rĩ. Kĩu gĩkĩrĩ kĩndũ. Nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mabangaga mothoni macio, mothoni macio matihĩngĩcanaga. Nĩ mathiaga wega ũrĩa Mathiaga wega mabangĩtwo. ũrĩa mabangĩtwo. Githĩ tiguo? Tondũ nĩ kũrorwo warorwo nĩ andũ arĩa mwĩ nao mauga atĩrĩrĩ, na ng'ania nĩwe atuĩke chairman No witũ. atũtongorie. Rora wone nginya mohiki. Andũ arĩa matongoragia kamĩtĩ icio. Yes. Yes. Na maũndũ macio matihĩngĩcanaga. Nĩho ũrĩ wona ũhĩngĩcanĩte. Gũtirĩ. Ĩ mwacagũra MP wanyu. Matũraga. Rĩu thikũ icio na ndonekaga gũkũ. Andũ acio ega mũregaga kũma. Ta rĩu he mũndũ etagwo ũrĩa. Etagwo Mwaũre kana etagwo ũ? Yes. Etagwo Mwaũre. Mwaũre. Ũcio nĩwe nderutire nake. Ũrĩa warĩ mũtungatĩri. Ĩ, nĩ ũcio mũtungatĩri. Ũcio nĩwe nderutire nake. Magwaithania, praise God. Mũndũ ũcio nĩ arũgamĩte na kura ciake ciarĩ nini gũkĩra cia Wanjakoya. Mũndũ ũraiga tũnyite hiti twĩke atĩ tũgĩrime. Arĩ na kura nyingĩ. Akiuga twendie bangi. Arĩ na kura nyingĩ. Yes. Because let me tell you, kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa ũbataraga rĩ, na kĩrĩa ũrenda. Wanyita? Thutha wa Ngai gũkũhe kĩndũ gĩtagwo free will. Yes. Arĩkia gũkũhe free will, kĩu ũrenda rĩ, ndarĩ na control. Tondũ nĩ akũhete hinya ũcio wa gũcagũra wega nao Na ũru. Na ũru. Na tondũ nĩ akũhe hinya ũcio wa gũcagũra wega na ũru rĩ, ndũngĩcoka ũcagũre ũru, ũcoke ningĩ ũmwĩte. You are getting it? Yes. Ndũngĩcagũra ũru, ũcoke ningĩ wĩ hau ũkĩmwĩta. It does not happen like that. Yes. Ngai na nĩkĩo Ngai nĩ arekaga face the consequences cia your choice. Tondũ nĩ akũhete nginya ũgĩ ũcio Yes. wa gũcagũra ũru na wega. Amekupea. Wanyita? Yes. Rĩu agĩkũigĩire Mwaũre hau. Atũcokie. Ũcagũre. Tũtirĩ akeni. Ũcagũre. Agĩkũigĩra Wanjakoya hau. Agĩkũigĩra Wanjakoya hau. Ma ũgĩthiĩ through ũkĩona ndũkũmũhe. Ũngiuga mũndũ ũraiga tũgĩrime nyamũ ici e sawa. Kura yaku ũgĩikĩria. Wanjakoya. Wanjakoya. Ũgĩtiga mũtungatĩri. Ĩĩ. Ũhoro ũrĩa mwega. He mũthuri ũrata wakwa wĩtagwo wa mũcikũ. Ĩĩ. Angenagia mũno na akanjĩra ngeithagia andũ a gĩthũngũri. Ĩĩ. Tondũ nĩ arata ake. Ĩĩ. Anjĩraga atĩrĩrĩ. Ehe. Mamũthiũrũrũkirie makĩmũthiũrũrũkia. Ĩĩ. No mũndũ ũrĩa onire wa bata thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ he hĩndĩ endaga gĩtĩ. Ĩĩ. No mũtumia wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Mhm. Tondũ ũngĩona wĩna kura igĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Hena ũme ĩmwe nĩ ya mũtumia Ya wake. mũtumia. Nayo ĩngĩ nĩ yaku. Wanyita. Ũrĩ mũndũ ũngĩ warĩ na Rĩu ĩmwe rĩ, kũndũ kũrĩa rĩu ta ingĩ kura. imagine atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Twarie ũhoro wa ma. Ĩĩ. Biũ. Maũndũ maingĩ nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo divine intervention. Yes. Divine intervention. Mhm. Bũrũri ũyũ ndũkoragwo na mburĩki ĩyo. Aca. Ndũkoragwo na andũ aingĩ nĩ andũ a gwĩtua. They are hypocrites. Yes. Intercessors, hypocrites. Mhm. Your pastor, your bishop, acio angĩ. Mm. They are hypocrites. Yes. They not tell you the truth. They won't. Mm. Tondũ ona rĩ nĩ andũ. Ĩĩ. Na mbia ciaigwo haha na Ngai aigwo haha rĩ. Macagũraga mbia. Moyaga mbia makera Ngai atĩrĩrĩ. Nĩ kũ understand. We wona twaringa rũĩ rĩ. Twakinya rũĩ-inĩ nĩ tũkũra kae na ndaraca gatagatĩ. We na makoria Ngai nũ ũthũire nyamũ ici. God will understand. Yes. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩraiguire the former akĩmera atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ai, tũtiathire wega. Ĩĩ. Ĩ, ndĩramerire ira. Ĩĩ. Ĩ, tũtiathire we? Tũtiathire wega. Tũtiathire wega. Mm. Ko maũndũ macio no meheranio me merĩ rĩ. Ĩĩ. No gũthiĩ wega. Ĩĩ. But kuma o tene. Kuma kĩ? O tene. O tene. Ta rĩu mahinda marĩa marĩ ma tene rĩ, nĩ kwarĩ na classes ona hĩndĩ ya Jesu. Ĩĩ. Nĩ kwarĩ na the political class. Yes. Arĩa twetaga the Sadducees. Mhm. Yarĩ ta a political class. Wanyita? Ĩĩ. Then there were the Pharisees. Mhm. Arĩa tuigaga acio nĩ a watho. Ĩĩ. Tora yugĩte atĩa? Ehe. Arũmĩrĩri a watho. Ĩĩ. Na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kũraga Jesu rĩ, manyitanire the religious class and the political class. Yes. The Pharisees and the Sadducees. Ĩĩ. Magĩthiĩ kwa accuse ũmwe wao. Ĩĩ. Tondũ Jesu, the Pharisees were Jews, the Pharisees, the Sadducees were Jews, and the Pharisees were Jews. Mhm. Makĩnyitana magĩthiĩ kwĩ Herode. Herode arĩ Mũroma. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Herode arĩ Mũroma. Pontius Pilate was from Rome. Ĩĩ. Wanyita? Makĩoya ũmwe wao makĩmũtwara Ĩĩ. akambwo. Yes. The political and the religious Class. Rĩu rĩ thaa ici no wambagwo nĩ political na religious class. Ke tũmwĩte wega Wanjikũ. Tũraga mũtharaba-inĩ. Religious class na political class Ĩĩ. manyitana Matwaraga Wanjikũ akambwo. Nake rĩ onake aigaga ndathomaga onake aigaga kĩohorei Baranaba nĩ sawa. Niĩ njohwo. Niĩ macio moko. Macio moko Baranaba nĩ akiume. Onake ndetetagĩra. Ona ndarĩ handũ eyonaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Agatwarwo kĩndũ tũreta mũtharaba-inĩ mĩaka igana? Ĩtano. Ĩtano. Ĩĩ. Ningĩ akawacurũrio. Ĩĩ, akerwo acagũre ũrĩa akwenda. Akaiga njokiai hau mũtharaba-inĩ. Njokiai ho. Atũraga ũũ. Tũraga ũguo. Na inegene rĩtarathira. Kiugaga Eloi, Eloi, Eloi. Sabakithani. Ĩĩ, mũndũ akauga atĩ anga nĩ anyota. Yayo thiki. Aretia, areta Elijah. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo. Ĩĩ. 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 Katiguo. Nĩ agakundagio. Na githĩ to we andũ arakundwo na thaa ici. Githĩ tiwe na anyua. Kacoke, kacoke. Kacoke. Ya njohi ndũrũ ĩtarĩ diluted. Ndĩraiguire nginya Mũrwanda akiuga atĩrĩrĩ. Mũrwanda wĩho ũnyenjaga. Ĩĩ. Araugire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũno andũ acio nĩ arangenirie mũno. Aigire atĩrĩrĩ na watu wa Gikomba sinio nisikia nasikia wakiimba tukokĩra tene. Ndahinga maitho anyenje wega niĩ iguire akĩyangĩ ũhoro waku. Amwĩra maigaga moko aigaga moko. Ndakwĩra ũguo nĩguo kũrĩ kuma agu na agu. Ũguo nĩguo gũtũire. Yes, the political class na religion, religious class. Yes. Mokaga makanyitana. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũhunjia waku akũheaga mwĩhoko na agakũhe ũhoro wa rũciũ rwega. Mũmbunge waku nake akũheaga mwĩhoko na agakũhe rũciũ rwega. Mangĩkĩaga gũtwarana nĩkĩ? Ĩ mangĩaga gũtwarana nĩkĩ? Ĩ, rĩu ona 2027 Wanjikũ noho. Etereire acurũrio. Angĩkorwo mwaigĩirwo mwaũre hau mũgĩcagũra Wanjakoya rĩ, igũrũ rĩngĩ mũteithia atĩa? Igũrũ rĩngĩ mũteithia atĩa? Ĩ, angĩkorwo wĩ mũkristiano na wĩ mũbatithie, nĩ tiguo? Yes. Na nĩ wenda Ngai na nĩ ugaga atĩ Ngai nĩ akwaragĩria, aregire gũkwarĩria agĩkwĩra ũhe Wanjakoya kura. Ĩ, agirie gũkwĩra kaũndũ Kegiĩ mwaũre. akũheherere akwĩre ndĩna wakwa wĩtagwo mwaũre. Ndĩcagũrĩire. Ndĩcagũrĩire. Nĩ mira kwĩrĩ kwĩngĩ wetagĩrĩra. And now we are headed there. Yes, 2027 is coming. Is coming. Yes. It's around the corner. And you'll be crucified once more. Yes, for another 5 years. Ũkundio thikikinya harĩa ũkagũithĩria kĩongo. Ũrigoe. Ũrigoe. Magoka magwĩkĩre ngũbia ya mĩigũ. No, you see, nĩ harĩ ũndũ ũmwe. Na he ũndũ ũmwe ũtakenagia Ngai. Atĩ igũrũ rĩa gũkũhe meciria na agakũhe kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ na agakũhe maitho matarĩ na thĩna, matũ maraigua, na magũrũ maretwara, atĩ we thutha wa Ngai gũkũhe maũndũ macio mothe no akũigĩre ndongu haha na akũigĩre iembe, woe ndongu ũinũkie. Ũndũ ũcio no ũrakarie Ngai mũno. No gathiĩ na mbere Ũcoke ũgakũrũgama ũkaiga atĩ mwambie Farao. Rwĩmbo rũinaga atĩa mũthoni? Ehe. Naenda Kanani. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ndimũ wĩna ndongu mũhuko. Nĩwainũkirie ciana. Nĩwainũkĩria ciana. Roiga mwambie Farao nimeokoka. Sitarudi Misri tena. Naenda Kanani. Kanani. Twethere rwĩmbo rũu mũthoni. Karwĩ gũkũ. Twethere rwĩmbo rũu nĩgetha tũkarũhũra rũciũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigire mwaũre hau makĩoya Wanjakoya. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme.